Ruhonge rwa githomo ruria rwahutirio na njira nene ni mututhuko wa murimu wa COVID-19 mwaka wa 2020 rurari na mihango mingi mwaka uyu tondu ruratabanirie igeranio ithano nene. Kigeranio gia KCPE na gia KCSE kia mwaka wa 2021 giekirwo mweri-ini wa gatatu mwaka uyu, mihango iria yatongoririo ni uria wari Minister Professor George Magoha. Rungu rwa Minister mweru wa githomo Ezekiel Machogu, ruhonge rwa githomo rurekithirie igeranio ithatu gia KCPE, KCSE na kia mutaratara mweru wa CBC KPSEA mweri-ini wa 11. Uteti-ini mwaka wa 2022 urari na thandi cia uteti mwerekera-ini wa githurano kinene kiria giatabanirio mweri-ini wa kanana. Jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Ituika ria wathani kuma kuri uria wari President Uhuru Kenyatta guthie kuri President William Ruto riatugiririo kuma ituri ciothe kumana na thayo uria Kenya mari naguo ihinda-ini riu. Mwaka uyu noguo ndereti ya gucenjia watho kugerera BBI iria yahuranitie ya Kenya na miahu ngurani yekirirwo gaturumo ni igoti itugiru. Igoti riri riatuire cira uyu rungu rwa mucirithania munene Martha Koome uria wandikithirie uhotani munene arite mutumia wa mbere Kenya guthurwo giturwa-ini kiu. Uhotani wa atumia oho ni ureyumiririe na njira nene makiria thutha wa amwe yao guthurwo iturwa-ini ngurani. Kaunti ya Nakuru niyo yandikithirie namba nene ya atumia athure utongori-ini magitongorio ni Governor Susan Kihika, Senator Tabitha Karanja, Abunge Liza Chelule, Charity Kathambi, Martha Wangari, Irene Njoki na Jane Kihara. Urito wa muturire ni murigo uthiete na mbere na gucuha cianda-ini cia Kenya mwaka wothe wa 2022. Thogora wa iguru wa maguta niguo wehiriirie ruo na riri rirari rita ria mbere maguta kwambatira makiria nginyagia kuhutia ruri rwa ciringi 179 hari rita ya beturu. Kuguithia thogora wa muturire ni umwe wa maundu maria thirikari ya President Ruto yeranire na tukiingira mwaka mweru wa 2023 Akenya meguikara na mwihoko ati kiraniro giki ni gigukinyanira. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.